Kihumo kia Boxing Day ni bũrũri wa Ngeretha kuria aruti a wĩra maheagwo iheo ni aria mamandĩkĩte mawĩra no rĩu mabũrũri mangĩ ni mahĩmbĩirie mũtugo ũcio. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩ arĩa matũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ mũthenya ũyũ no angĩ matirĩ na ũmenyo waguo. Niĩ Boxing Day ni mũthenya wa gũcerekia iheo iria ndĩrahetwo. Ndĩrahetwo tukuo na ni no ndĩraheanĩte. Tuhingũraga gifts ta Christmas, to celebrate the Christmas. Ndinaheo kĩheo no ndĩratarajia nĩ guheo kĩheo before the day ends. Nĩ mũthenya wa kũhingũra iheo iria mũndũ araheirwo rĩngĩ mũthenya wa ira. No niĩ ndingiuga ndĩna kĩheo ndĩronire. Rĩu kũringana kĩheo gĩakwa nĩ andũ atwarire kwa kũu nĩgetha makĩone tata we na maikare nake. We now celebrate more on Boxing Day because yesterday some of people were very busy. Rĩrĩa tũririe kĩũria gĩkĩ kũrĩ aikari a Nakuru, anja ciao ikuhanaga ũũ. Na mũthenya ũyũ nĩ wa kũhingũra iheo iria mũndũ hihi areheirwo nĩ arata kana iria egũrĩire we mwenyewe. Mũthenya wa Boxing Day ta mũthenya wa kũhingũra iheo iria iraheanĩtwo hĩndĩ ya Christmas. Mũthenya wa mũthĩ ũkoragwo wa kũhingũra iheo iria mũndũ ahetwo na niĩ nĩ heirwo kĩheo nĩ mũthuri wakwa rũcinĩ na he handũ arandwara nĩgetha thiĩ ngakĩhingũrĩre ho. Mũthenya wa Boxing Day nĩ kĩheo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarirwo nĩguo rĩu ta ira ũrĩa andũ maracerekeire rĩ ũmũthĩ rĩu nĩguo andũ maramũtwarĩra zawadi. Kũrĩ na arĩa meciragia nĩ mũthenya wa ithako rĩa ngundi rĩrĩa rĩtagwo boxing. Mũthenya wa mũthĩ ũkoragwo mũthenya wa andũ a ngundi na nĩtũkenaga mũno nĩ gũkorwo tũkĩheo chance ya gũthaka ngundi. Mũthenya wa Boxing Day ũkĩinĩkĩrĩria ngwĩhoka nĩ wakorwo gĩtaũkĩrwo nĩ kĩ mũthenya ũyũ ũkoragwo kĩrũgamĩrĩra na kana nĩ wamũkĩrire kĩheo kana waheana hihi kwaye gũkorwo arĩ kĩndũ kĩrĩa ũkarongoreria gwĩka mũthenya ta ũyũ mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV Ngetwo Muthoni wa Wangari.